mũgũnda wa Mwathani. Na mũgũnda wa Mwathani we mwene ahandĩte mahũa make, na mahũa nĩ andũ na nĩ ithuĩ. Na ihũa rĩrĩa rĩacanũka rĩrĩa mwagĩrĩire nĩ rĩũkaga gũtua. Na ndũngĩtuo wĩ mwĩhia. Koguo ũkorwo wĩ muoyo wĩ mwĩhia. Rĩu koguo kĩrĩa gĩa bata gũkorwo wĩ ground ĩno nĩ atĩ Ngai akũigĩte nĩgetha wambe wĩharĩrie. Tũraigua atĩ Ngai hĩndĩ ĩyo nĩ akamũrania andũ, na tũhoya Ngai ndanakorwo na gĩtĩ gĩa kĩnyũthi, tondũ no egarũre athiĩ mwena ũrĩa ũtagĩrĩire, ithuĩ twĩ mwena ũrĩa wa gũthiĩ kwa Ngai. Na tugaga ithuĩ kwanja andũ acio matũciarire magĩtũheana ta maitũ itũ. That's why we are saying we are celebrating a life of our matriarch, a life of a mother who not only offered her life for her faith and her family, but offered something special to the church. She offered a priest, akimunegerana na dario fathathangu gikunurwo kuria king'ero agikurehe hau mbere ya altari. Na Mũtheru Augustine ndarĩ mũndũ mwega mbere-inĩ, no rĩrĩa ethagwo nĩ nyina maumĩte gũkũ mwena wa Algiers gũkũ North Africa, mathiĩ mũrĩmo kũrĩa Europe, rĩrĩa akuaga erire mwana wake kĩndũ kĩmwe: maũndũ mothe nginya mwĩrĩ wakwa no ũthike harĩa ũkwenda, no kĩndũ kĩmwe gũkũhoya ũririkanage muoyo wakwa altari-inĩ ya Mwathani. Ngai atũhe mũtũhoeri wa gũtũririkana kũu gwake igũrũ kwa Ngai. He rwĩmbo njĩhia nĩ ngũkwĩrĩte rũinagwo nĩ andũ a kwaya atĩ nĩ ngũrĩrĩra mũthenya fulani. Tũthiaga atĩa? Ngũrĩrĩra andũ arĩa athingu na arĩa atheru nĩ magacemania na nĩko twathomerwo thĩinĩ wa gĩthomo kĩa mbere, somo la kwanza katika kitabu cha hekima ya Suleimani. Inasema mioyo ya watu ambao wamempenda Mungu iko mikononi mwake. Kati ya watu wasio na imani maisha yao yanaonekana kama ni kuisha, lakini wao wako kwa amani. Andũ acio me moko-inĩ ma Ngai. Na mũtikajorie moko-inĩ ma Ngai maigana atĩa. Ngai nĩwe ũĩ. O ta ũrĩa tũiguaga kũrĩ na andũ erĩ makuire, Gĩtonga na Lazaro. Gĩtonga gĩakua gĩgĩthikwo, Lazaro akua agĩkomera gĩthũri gĩa Ibrahimu. Gĩthũri kĩu mũtikajorio na kĩũrĩa kĩigana, na ndamenya ladies nĩ mendete gũkomera gĩthũri kĩa mũndũ just in case. Gĩthũri kĩa Ibrahimu hau ha Ngai hega athurĩire andũ nĩho mwĩhoko witũ wa gũgacemania na Ngai. Na maitũ nĩ ũndũ wa kũruta wĩra wake, tondũ tũrauga nĩ tũrarĩrĩra gũgacemania na aini a nyĩmbo andũ atheru a Ngai. Na ũngĩthikĩrĩria andũ hau tugaga atĩ, na nĩ ndigagwo andũ akamuga mũkũrĩra kaĩ mũkorwo mwĩkũ, mwagĩrĩirwo gũkorwo mwĩ hau. Tondũ tugaga when the saints, when the saints, when the saints go marching, oh Lord, I want be among the number. Isaya atwĩraga thĩinĩ wa kĩrori Isaya 25 kuma mweri wa 3 nginya 9, atwĩraga atĩrĩrĩ: kĩrĩma-inĩ gĩkĩ nĩngamũharĩrĩria iruga rĩa nyamũ noru. Kwĩna andũ mananjũria makanjũria, Father, kwa Ngai gũgĩkagwo atĩa? Kwa Ngai he maũndũ matatũ mũnyite haha, mambo matatu yatafanyika kwa Mungu. Kitu cha kwanza, kĩndũ kĩa mbere gĩgakorwo gĩgĩkwo kwa Ngai nĩ kũrĩa. On this mountain the Lord of hosts will prepare a feast. Nĩ tũkaharĩrio iruga
na gutikaririkana riu ungithi buciri mundu ugaga ndukandegera hau hanoru kuu ni kuria tukaria na twiragwo ni iruga ria nyamu noru kuu kwa Ngai. Kindu kia mbere ni kuria. Kindu gia keri tugekaga kuu kwa Ngai ni kuina nyimbo. Gukorwo ndurete kuina, gukorwo nduingirite kwaya na rigiji uingire kwaya, muingire kwaya nigetha muinage. Kuina na tumia ni mendaga uguo magakuinira turwimbo tuigana onawe na athuri tuinaga muno twi bafu tutinaga mbere ya andu to thauti cikorwo ci njega. Ugeragie kuina tondu kwa Ngai ni kuinagwo. Wa gatatu ni kuhiuria thumbi. Tutigaga uguo na tukaina rwimbo ruu tugakorwo tukihiuria thumbi kwa Ngai. Na thumbi ici ni ndenda kumwira thumbi ni ta kirauni. Kirauni kiu mundu utoe wega ni ta ngobia ya muthikavu. Ngobia icio tukahumbwo kuringana na wira uria urutite guku thi. Tutigakiganania thumbi tondu gutiri mundu ungikiheo. Thaici ndirona haha mundu ungikinyia thumbi ta ya Mother Teresa. No kwina angi magakorwo maria kwa Ngai ni makaheo thumbi onokorwo igana nyota. O kiria ugakorwo ukiheo kuu kwa Ngai ukihiurie na wega ucio. Koguo kwina andu twetereire gugathie kwa Ngai tumukenagire. Nindiciragia muno uhoro wa gikuo tona ndanakwirwo bata muno ni manjehereire nginya aciari akwa. Na ndeciria uhoro wa gikuo he mundu witagwo Batista Kubler-Ross, who is a Swiss American psychiatrist and a pioneer ya kindu gitagwo thanatology. Thanatology is a science of death and dying. Na ugaga atiriri na ibuku riu andikite 1969 augaga kwe stage ithano mundu ageragira riria akwirwo. Kindu kia mbere, these stages and the experiences about death and dying, Elizabeth Kubler-Ross says about denial. Initial reaction when individuals refuse to believe the situation. And this is not an easy stage. Kauga, mami, korari kiraudi, ena kindu itanekira maitu. Na mugiririkana Martha na Mary niguo meraga Yesu Kristo agithi kwa Lazaro ero murata wake ni muku. Augaga atiriri, Mwathani korari haha, my brother ndangirakuire. Number 2, Elizabeth Kubler-Ross uga uhoro wa anger. This stage involves frustration, resentment, and sometimes rage of the situation. Number 3, bargaining. Individuals may try to make deals on baggage a higher power in attempt to reverse. No ngerora kwaja ona mundu ria murwaru niguo hoya muno ndekuga ndi murwaru na ona iguhiriirie Ngai muno kiundu kiyo funny. Number 4, depression. Ugia kumenyera uhoro wa gikuo no ikuhe depression. It's a profound sense of sadness and mourning of losing a loved one. Elizabeth Kubler-Ross ugaga kindu gia gatano, acceptance. This is a stage where individuals must come to terms with the situation and the reality. This is not necessarily a very happy stage. Sometimes can be seen as a moment of resignation and readiness to accept that. Na githomo kiu twiragwo na mundu gwetwo Sirach 38 na njira ya mwanya muno kuma mwari wa 16. Mwana wakwa rira ni undu wa mundu akua, sakaya wanirire ni undu wa mundu ucio wa bata weherete, mwiri wake uharirie na gitio kiria kiwagiriire. No ni nyumurerwo kindu kingi ndukae guthii mathiko make. Rira no girike wina ruo rumirira mahinda riria mundu agirirwo ni kuririrwo, muririre muthenya umwe kana iri niguo andu matigakumene. Ucoke wicokie ndundu tondu wa kuherwo ni mundu ucio wa bata. Amu kiha gitumaga mundu arware na kiha kio ngoro kinyua mundu agathira. Mutigetikire andu a family kunyuo ni kiha giki kia maitu. Koguo ri ni Ngai arokire ararora the yake aroihorerere mwagirire riu kugu mwena mumuhoeri na maitu ru ni twagia. We have an angel in heaven to pray for us. And sometimes even death nitumaga nginya micii haragane. Gwitu tukorwo twi batheri mucii umwe tondu mami itu aciarite twana tuingi akigaya twiri kanitha. Maitu araciarite twana tuingi aragaya kamwe ciaca-ini kamwe aragaya kanitha. Ucio ni mundu mugi nigetha bathahara akona mundu wa kumuhe mbeca. No makiria maundu macio mothe he mundu ungi njendete mundu wetagwo Batista Mondini.
Death is fearful. Death worries. But this is one of the greatest philosophers that talks about philosophical anthropology. Kwemenya, mundu kwemenya. Na waga atiriri, naragia maundu maingi muno horo wa wisdom, external senses, internal senses, human intellect, human willpower and self-mastery. Human emotions, boredom, excitement, love, revenge, etc. No kile aragia muno, but it's a mundane, aragia horo wa gikuo kauga possibility of life after death. And he talks about that from a human angle, not from a faith perspective, philosophically. Will man cease to be by mere occurrence of death? Jinsi Mungu alivyotuumba kwa utaratibu, kwa upendo, kwa wingi wa kufanana naye kwa sura na umbo, ambaye alituumba kwa njia yake. Mungu anaweza tuangamiza kwamba maisha yetu yatamalizika kwa ajili ya kifo? Akasema hapana, that man does not flux from something, so we can put somethingness to nothingness. Gadagi kuruta kido, natugaga kaino akurute from nothing agutwe something, someone. Ati gaidagi kuruta otuike kido gitari ho. Death is not a finality. But Islamondin says, he asks, what does it mean to be human, to die, to experience change and human transcendence? Man is beyond the physical appearance, but man is also a spiritual being. Tuena kauru kagega tuiraga tuede gai tuede adu amusi tuede wena waku wede kanida he kauru kagea koroge thini gaku gatage koroke na nyamo. That is being human. Na neoragia te the frequent nature of death. Death of loved ones. We are here. We buried your brother and your sister. Na ede maguto ntoa kwiriro mono gina tukira mwathani ni tiga gutoceza riki. Na tutiria kwiro di kuria Ngai agithira gweta andu no thie gukwiro for some time. But death of loved ones and friends, and especially of our mother, limits, lamentations, and sorrow. Death can express to you the human incapacity, the fear of unknown, lack of knowledge of death and what it means to die. Such an attitude may bring confusion to us. And it might have provoked Job in his writing, Job chapter 14, verse 14. And he asked, Job, nidijera Davi kwaga ikuwa ado gada gosa mania na ado interesting. Ta David murie, how did you manage gokoro na tumia magana mana na matia roga. No mundu kenja da wa samania na ke kwa Ngai. Na inyuĩ mũngĩgathiĩ mbere yakwa mũnjage kũu ndoka kana thiĩte mbere yanyu. Of course ndigĩthiĩ mbere yanyu tondu gũka kũmũhunjĩria. But at that particular time mũngĩkatwaga mũgaria andũ arĩa ega, andũ arĩa special maigagwo ha. No nĩ nyendaga gũgacemania na Job tono nginya gakorwo inyuĩ mwĩkaga maũndũ maingĩ mũno. Rĩu ithuĩ tuumĩte maũndũ maingĩ, rĩu twĩkũ ground na inyuĩ twĩtũikaraga twĩ ground tũrorete kwa Ngai. Rĩu tũgĩcemania na aciari aitũ mwatwaga kũmũkoria andũ arĩa ega maigagwo ha. No Job nĩ ngenda gũcemania nake tondũ Job nĩ oragia ciũria, na Job nĩ mũndũ warĩte mathĩna. Kana mũrĩ mwana na mũndũ wĩna mathĩna, mũndũ wĩna thĩna nginya andũ magatiga gwĩta wa mathĩna magwĩtaga mathini. Nĩ ũrĩa ũharĩte ndũrĩ ũndũ ũhiana. No rĩu ũtũrerwo atĩrĩrĩ, maũndũ ma Ngai tũtitũmahungura tũkaigania. No Ngai nĩatũheaga mwĩhoko that is something that we cannot move from something that is to nothingness. We cannot flux. These questions about life and about death require rational answers, but they exemplify the character and the human paradox of human existence. The more the knowledge of man about ourselves, the more man understands that he knows little about himself. Ya kwamba jinsi tulivyodhani tumeweza kujijua kwa ndani na kina, ndivyo tunaelewa kwamba hatujijui. In birth, when we are born, there is a change of non-being to being. And God has never ceased to create. Although he created at the origin of the world, he continues to hold everything into being. And when we become more suitable for heaven, he takes us. That
you cannot understand by philosophy or by rational thinking. That you can only understand through faith. Na mundu nĩegeragia mũno ndagakue. Nĩeragia kwĩehereria gĩkuũ. Andronire andũ arĩa marakuire na France ndiramenya thirikari tũratũra no kwĩna andũ aya mangĩtũtera nikĩo twamũthurire Karũngũ. Kura ya kweria county no gũkwe kura rĩngĩ nĩ ũndũ wa batha. Just in case ndũkariganĩrwo. No ukijikia kidogo ndio wa kule. He transcends, one cannot trust. Ubinadamu wetu hawezi kuwa kitu ambacho hiko. Tumepewa na kualikwa na Mungu kwa njia ya kipekee. Na waga kuikijithekeria horo ucio no ngire methu. Ando wale kule crowd. Tumeteuliwa na kutengenezwa kwa nguvu ya kipekee kwa ajili ya Mungu. We are made for God. So we are not dying. And death for us with Christian understanding is not an end, but a new living. Somebody asked, kikukereagwo na Shetani. Shetani na powers. Shetani kindu kiria tigirwo tu no ritwa. Na itore Shetani ri ithaka muno. Ugukorwo ni mundu andu akoya mundu agwite Lucifer no urakare. No Lucifer ni kuga muraika wa otheri. Koguo Lucifer mwesawa. Lucifer ri no riu tugesawa katugibandika Shetani maretwa mangi ngoma daimono Shetani shidwe pepo. Maundu macio mothe magikuma tirehagwo ni Shetani. Nego muthure Paulo twiraga death, where is your sting? Death, you have no power over us because our victory is on the cross. Na nikio Shetani agikuririkania ni urite njira ni urite barabara wagire kumuririkania ndemuohia muohere. I'm a forgiven sinner. I'm looking towards salvation of God. Ithuĩ andũ akathoreki maingĩ mũno ndũngĩtũkora tũkĩruta wĩira ndĩrona hujia tũruta wĩira atĩ ũrĩa mũrutaga no ũtũũro witũ ũkoragwo wĩira. Ndirakiuga nĩ mwĩkaga ũru tondũ mwakiumĩte o gwitũ nikio mwe ona ũngĩigua na hujia na mwe mwĩtaga Protestant. Mũtikorwo Protestant. You are not protesting against God. We all belong to the same church, the Church of Christ. And our power is the power of the cross. Hinya witũ wa mũkristiano wothe ũkoragwo wĩ wa mũtharaba. Maitũ nĩ aroĩ ũhoro wa mũtharaba. Mũtharaba ndwarĩ kĩndũ gĩa gũkũngũĩrwo. The cross was not a sign of victory in the Roman times, but the cross became a sign of victory by the resurrection. Ngoma nĩendaga gũtũririkania mathĩna maitũ, but one particular time we remind God and we remind Satan that we are not there to perish because we belong to a powerful God. Tell your neighbor, mutikwaria neighbor, I belong to a powerful God. Despite maundu maria mothe ungigerera mathina na moritu na tugeraga mathina ona erigiji ukirora uguo ona ndirageria gweka kwa njige tutam ni kurarega to ni kiara kimwe kirarugama kukironania kimwe ndukagie mathina mundu wothe agia mathina wi umiririe hena kwiragwo Ngai uhingagirwo mirango Ngai akahingura ndirisha cigana ona na mwathani natwiraga Matthew 7:7 ringai Datwira turingaringe ndirisha uthina wanyu rimwe nyina nyu politician ni kuringaringa ndirisha twirago ringai murango. Knock on the door. God is going to open a new door for us. Even this family, despite the difficult time we have celebrated, and you can see the co-host of the priest here, and the whole diocese is praying with you, including our bishops. Motikareke kiagi kimunine koro, kimunye koro. It's a time to be stronger because we have a matriarch, our mother, praying for us. Nagai adoremo itekia tuerago atrede. God has placed each one for us a guardian angel. Tuko na malaika murageri. Eugene Wamalwa anasema tunakuwa na malaika mlinzi. Malaika mlinzi ni wa kukuchunga. Sasa hii familia mama yenu ni malaika binguni atawalinda zaidi. You get a new beginning because we have a powerful God. May God keep you. May God keep your faith. Kwikoro he mundu wa family no Johnny. Kwikoro he mundu
urona gata tarathi kanitha. I know you are one of the pillars. When I was here, I was a young boy here. Na wanyita guoko, you never said, Father wanyu wetagwo John, mukamunyita guoko ni undu wa maitu. Your mother took you to church. Your mother established you. Namu dauga, we cannot flux from something to nothing, from somethingness to nothingness. Mutige siri nywe andu a Ngai murugamite uguo ni undu wa hinya wanyu. Mutige siri ati mwaga mitino na mathina mangi ni undu wa hinya wanyu. Ni Ngai na mahinda maria mugutura guku thi no utoro wanyu ukoragwo ikiama na uira. Uira ucio wakugaga na kwirahira Ngai. Akwira Ngai, I know it is because of you. Uikara mucie gwaku urete matano gacoka ne Ngai. Wina ciana wacirora uguo imwe korigwo uria mahiana no kwi mundu utare wagia mwana atoraga Ngai ndukihekana. Nasamani na mukizio mwakinjira fa nikindekire Ngai. Kwani Mungu hawezi pia mtoto siku moja nimshike kwa mikono yangu akufe? Sasa uko na watoto matikihia no le mahiana huegere okuo uguo no na we wagi kumathomithia nigetha maikare mwana wa Ngai magi maratani ukamatigira mwathani. But wherever your life should be a testament of thanksgiving. 93 years is a time of the grace and favor of God. Father ko jete de kahujie muno Father Mungai mwiki wa igogona. Thank you andu a Ngai niguthikiriria Ngai amurathime. Ngai amwihuririe wega wake. Akiruba nikio rasmail. Ngai amwihuririe wega wake. Mukona semanagia na Ngai barabara-ini cianyu riria mwagia kiha, wakati muko jonzi, wakati muko na wasiwasi, mjue tulito letu ni kwa Mungu. Wakati mambo yetu tunaona kama yamekwama, tunaambiwa tubishe milango ya neema. You know, grace and favor is something that we receive not because we deserve, but God gives us that grace and favor. May God give you that grace and favor. Ngai aramũhe thayũ, Ngai amũhe kũiganĩra, na Ngai amũhe hĩndĩ ciothe gĩkeno. Kwa wakati huu tutakuwa na nafasi ndogo ya kuwa na ukimya na kuweza kutafakari ujumbe ambao umetolewa kwetu kwa mwanga wa neno la Mungu. Tutasimama wote sasa na ili tuwe na wakati wa kushiriki sala za waamini na wale